Rĩrĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 matonyete nginya icagi-inĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ na macakaya matarĩ na mũthia. Rĩu thirikari nĩ yũrĩtie hanyũkie mĩhang'o ya ũheani wa njanjo. Nĩ ũhoro ũgagaitie matũra maingĩ kuona nĩ kũratabanio mathiko hakuhĩ o mũthenya kumana na ikuũ cia COVID-19, andũ arĩa akũrũ makĩoneka kũhotererio mũno nĩ marũrũ maguo. Gĩkĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie mũmbunge wa Mathioya Peter Kĩmari marĩ na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa gĩthirikari kĩa Ahadi Stanley Kamau morie thirikari ĩhĩkahĩke gũtwara njanjo matũra-inĩ. No njũrie thirikari cia matũra, provincial administration magerie mũno matware information ya njanjo ĩno, especially kũrĩ atumia ya akũrũ, andũ arĩa mena mawathe na andũ arĩa matangĩhota kumaga mĩciĩ kwao nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte. Ndagĩtarĩ Kamau augĩte atĩ ndeto ĩgiĩ mũrimũ ũyũ na njanjo yaguo ndĩrĩ ĩrakinyĩra mũingĩ matũra-inĩ, gũkũ thirikari cia kaunti cikĩrwo cina ũigĩrĩrĩki wa kũmĩkinyia nginya matũra-inĩ. Nĩ tũramenya rĩngĩ kwĩna challenges tondũ njanjo imwe mũrona ndawa ĩyo ndĩrarutwo fridge-inĩ, koguo na twĩna ngari nĩ kũrabatara gũkorwo twĩna handũ hega mũno ha gwĩkĩra ndawa ĩyo dozi ĩyo, koguo nĩ tũkwenda kũria thirikari ona okorwo tũrĩ thirikari-inĩ nĩ tũkũgeria mũno tuoe mikakati nigetha tuhote kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo mobile clinic cia gũthiĩ kĩheanaga njanjo. Atongoria aya nĩ marĩkĩtie na gũtuga akũrũ aya o gwata arĩa marĩ na mawathe na irio na mĩrengeti, gũkũ airĩtu a cukuru makĩheo taurũ cia ũtheru. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.